atia riu ado ya mara guthaguthwa murango mara guthaguthwa makinjitagaritwa ndacuthiriria uguo magwitagaritwa kumutonya mutonya darora nja ngiona andu atandatu othe mena micinga na matirĩ na uniform koguo riu hakiri ciakwa riu ciambire kũrigwo nĩ thigari ĩ kana nĩ mĩkora yoka na ndarora ngĩti ti hingũre rĩu koguo kaũndũ kau nĩ kamakirie na njĩra nene mũno ngĩhingũra mũrango tondũ rĩu rĩ nĩ makinyire na angĩkorwo nĩ marũga ngĩti na marũga rũthingo rwa ihiga rĩ ndigwĩciria rĩu harĩa matigĩtie rĩu nĩo haritũ ngĩona reke nyume tondũ ndiendaga rĩu ningĩ commotion rĩu ningĩ na family no rĩu andũ othe nĩ maigua inegene nĩ mauma na nĩ magũthagũthire nyũmba ĩngĩ kopondi yanyu no nĩ nyũmba ĩyo specifically koguo ena mũndũ thĩinĩ wa itũra kana mũndũ ũĩ kũu mũno tondũ no ũgĩkorirwo wĩ wa kũu nĩgetha ũkĩmenye mamwĩra nĩ kũrĩa ti gũkũ nĩ kũrĩa you know na koguo yakĩrĩ commotion yarĩ nene mũno magĩũka makĩingĩra bedroom makĩingĩra sitting room makĩingĩra kitchen kũndũ guothe niĩ ndimenyaga nĩkĩĩ macaragia makĩoya thimũ yakwa makĩoya thimũ ya mũtumia makiuma nacio nja ũyũ ũngĩ nake agĩũka na bengũ akĩnjĩkĩra macegera no rĩu tũkiuma mũnyaka tondũ ngĩti ndĩkũhingũrĩtwo rĩ rĩu ngwĩciria rĩu matiendaga tũmenye rĩu karĩa makĩgereire rĩu makiuga nĩ marenda mahingũrĩrwo nake mũtumia akĩmera nina niĩ ndirĩ na cabiĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na cabiĩ no tũgũthagũthire kũrĩa so tũgĩgĩthiĩ rĩu kũrĩa gwa aciari akwa nao me kũu me nja ciana nĩ ciumire you know mami witũ e nja baba witũ e nja yarĩ mbica yarĩ njongi mũno na rĩu nĩguo nderire mũthee rĩu andũ aya ũguo ndamona tondũ wa bunjo icio nginya menacio na kĩ na tũtirenda commotion nene na tũtiramenya matũmĩtwo nũ na matũmĩte gwĩka atĩa mahingũrĩre tũigue nĩ atĩa marenda tũkiuma nja tũgĩkora Subaru yarĩ hau tũgĩkora mena ga Probox kangĩ makĩihũrĩte kũu guothe rĩu ndakĩmoragia rĩu marĩ igana itatũ marĩ ikũmi marĩ atandatũ nĩo marũgiretaa yothe arĩa marĩ thĩinĩ wa compound marĩ atandatũ othe mena mĩcinga na me plain clothes na arĩa marĩ nja wa ngĩti hihi ndiĩ kana magĩciregia nĩ ũkũmenya mbere ũre kana kĩndũ ta kĩu marĩ ana so na ngari igĩrĩ na ũguo nĩguo gwagĩthire makĩnjĩkĩra Subaru-inĩ ũgĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ kana buti banjĩkĩrire gatagatĩ rĩu stage cia thutha ithatũ rĩu ndĩ gatagatĩ rĩu mwena hena mũthigari mbere nĩ mũthigari na ndereba na tũmagĩkũra na ĩgĩthiĩ na speed yarĩ nene mũno no nĩ twakinyaga handũ ngona mũthigari ũyũ he mũndũ ũramũhũrĩra thimũ akaiga ngari ĩrũgamia ũyũ wĩ haha mbere akauma akaria nĩ ndamũnyita nĩ mwamanyita marĩ atatũ aca no ũyũ ũmwe twanyita mwanyita ũrĩkũ twanyita mũtonya so rĩu ndiakĩmenyaga atĩrĩrĩ andũ aya hangĩ maracario rĩ kana mũronio kana nĩ mũnyitĩtwo rĩ no no ngiuma mũciĩ tondũ itũra ritũ gatonya nĩ tũkĩoaine ithutha nĩ ndatigire ndera mami witũ atĩrĩ na rĩrĩa gatonya nĩ ndakĩnyitwo ĩ nĩgetha angĩkorwo nake nĩwe maracaria rĩ tondũ tũtiramenya nũ ũcio ũngĩ ũracario rĩakĩmenya nĩ ndagĩthiĩ so magĩcoka rĩngĩ tũgĩthiĩ ihenya rĩarĩ rĩnene mũno nginya kũrĩa Mũthaiga police station nĩ megũkwarĩria mwĩbara twĩ bara rĩu nĩ tũrathiĩ rĩu makĩnjũragia atĩrĩrĩ makoya thimũ makanjũria nĩ mũwaini na rĩgathĩ gacagua ndamwĩra rĩu of course nĩ njũĩ rĩgathĩ gacagua gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rĩgathĩ gacagua nĩ deputy president wa gũkũ mwaranĩria atĩa mũtainwo atĩa ngamera nĩ atĩrĩ ũndũ ũngĩ twĩtainwo tũtainwo nake no gũkorwo nĩwe deputy president na ndĩ analyst wa siasa kũguo nĩ ndĩmwĩ na njĩra ĩyo magakĩnjũria na gĩkũyũ rĩ nĩ kĩwekaga hĩndĩ ĩyo mwacinaga obici ya CDF ngamũria gĩkũyũ niĩ nĩ njũĩ gĩkũyũ tondũ gĩkũyũ nĩyo taũni itũ no kaĩ ona obici ĩkĩhĩa ona niĩ no gũkinyĩrio ndakinyagĩria ũhoro ĩ tondũ ona ndarĩ busy mũno mĩcemanio-inĩ ĩngĩ kĩnjĩra warĩ gĩkũyũ ĩ na nĩ ũĩ obici nĩ yacinirwo gĩkũyũ na kũratuĩka we nĩwe warĩ hau ngĩmera rĩu icio no mũnjĩrire tondũ angĩkorwo nĩ mwangĩra tondũ wa gũcina obici then nĩ nyumũkĩrĩ na evidence mwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ twĩna evidence ĩno neno rĩu rĩrĩa twathiagire mandindĩka mũno ngĩkĩmera atĩrĩrĩ na ciũria icio rĩu mũranjũria nginya rĩu ciarĩ gathĩrĩ ngwĩciria rĩu tũkũmũhũrĩra mũmwĩre we
kana mumuhurire mumuriirwe ajuye atia tondu ni mweno yungi ni thabari yo ni ndirona riu ni irakiri tuhoguo so riria twathiangire tugikorwo ningi ni twakinya riu kuria muthaiga police station ni madikithia ob hau maundu maingi rutakira turu ta musifi katia oyo oyo twarwa theini ni twahingirwo hatiri undu ungi ndakorirwo riu nderwo utuku ucio na koguo riu ni ndari na hahu muno kana andu aitu ni magukimenya ni ndakinyitwo ii no riu makumenya ndatwarwo ku tondu ni wona ndinatwarwo gikuyu police station iria i hakuhi ndinatwarwo kabete police station iria ingi riu tungikiuga i hakuhi hakuhi tiri muru ndatwarwo nja actually wa kaunti itu ndatwarwo kaunti ya Nairobi na koguo ni kaundu kari na yari ordeal yari nene muno na ndaiguagira mutumia tha tondu ndakoretwo ndaruta mutumia thibitari handu akomete thiku inya koguo riu ndiramenya riu ningi kana ino ni kiundu kingi gigucoka riu ningi gitucokie o haria twagikoretwo twauma